Muno mwiroreri na muthikiriria wa Inooro TV haria hothe uri thiini na nja ya bururi witu niria kinya ithaa riria tukurehagira mugeni na nie gutire handu itangiingira thiini wa bururi ona thiini wa mucii thiini wa itura na ngucie mugeni ngucie mundu ndimunyite guoko ndimureheo studio nigetha oke agayane na ithui ugi uria ari naguo nguraga tiriri mwiroreri witu ati gutire handu hatari mathina maho gutire mucio tari mathina maguo gutire itura ritari mathina magu gutire county itari mathina na uria njiteketie ni ati kihonia kia mathina maria tukoragwo twinamo ni ithuĩ twinakio kihonia kirio guku kia mathina maria tukoragwo twinamo thina witu ni kuhikika kwaga gweterera kana kwaga gucaria kihonia kiu ni kiriko ndereti no ni ya uteti na utongoria cio teti no utongoria kama gwa kang'etha ndangeithiria ika nikio ngurehagira ageni andu mataukirwo ni maundu tukaraniria nao rucini ruo muthi twina mheshimiwa Muthoni wa Hussein ni MCA wa itura ritagwo Kameno riria riri kuria itura-ini ria bunge ria Thika county-ini ya Kiambu akoretwe mutongoria wa itura riu kwa ihinda ria miaka 20 mheshimiwa Muthoni gaithe kana karibu sana na congratulations. Thank you. Mutongoria itura miaka 20 ti undu muhuthu ni ngai neguo yes. Kameno ni ha Kameno iri Thika neguo wau Thika town ni ukuharuruka kilomita 7 ni gucoka kinye Kameno ritagwo Makongeni. Makongeni. Okay. Makongeni. Na ni iri matura 7 so twina Makongo twina Kiganjo twina Kiang'ombe twina Githii twina Landless twina Gatundu na twina Salama. Kwa hivyo matura 7 na twina population ya 74.9 area yake to 2009 ando kirimirogo moja na ando kirimirogo moja na ina voters twina 52,000 acio negi na ando acio nikimekaga Makongeni ni residential area kwa hivyo ni wekuite Thika tondu andu a biashara marutaga biashara makainuka Thika na eniria aruti a wira ingi na niri andu mari micii kwao ta Kiganjo kuu ni ploti cia andu angi ni marimite kwao Landless the same ni kuri kinya arimi nguku na ng'ombe ploti ni cia 100 by 100 ni kuota kwa ni mahota kurima no population iria nene ri ni aruti a wira Ndege muno wa Hussein andu acio ni matongoretie kwa ihinda ria miaka 20 githitiguo uginya ati hiyo uhotete kumekira kwa ihinda riu well kuma rira ndathurwo 1997 ni ndutite mawira maingi muno na wonaga ugakena ni maingi muno nyonaga ngakena tondu hindi ria ndathurirwo na gitumi gia thurwo 1 ni tondu wa mbere nyimite background iri thi muno na ndi muhonoku kwanza kwa hivyo ndi mutumia mugatoreki kanitha iria ria ndereirwo ni wa gatoreki ni mai matha aturerete wiki twiciana 7 umwe ndariho tugatigara 6 kwa hivyo ndereirwo witikio-ini na ndoka Thika nuko ndathire na mbere na witikio na mwaka wa 2008 ngicemania na mundu akihikia witagwo Hussein ni ucio wahikirie tugikara miaka 10 agicoka agikua akithiga athigire 1990 kwa hivyo na ndagitigirwo ro kanitha-ini ndari mutongoria wa kanitha-ini na yakinya riria uhoro wa siasa reke njugio ukoragwo thiini wa mundu utongoria mundu aciaragwo naguo sometimes tondu ndikoririo ndiri ukuo ni mathina maria twari namo hindi iyo tondu twi Makongo hindi iria kwaira ndungiahotire kuma na siuri yari everywhere riu he muthuri umwe wandeithagia muno ri ndarutaga tubiashara tunini na ndari mwandike Del Monte koguo ndagiuka ni ndandikirwo Del Monte kuria ndakirutire miaka 21 nigetha riu njoke siasa-ini ndira ukiuga ukuru wakwa wothe Thika kurite ngimiona tondu tugiuka gutiari andu na tukiaria nake tondu twakirio kanitha umwe ni ndamwirire ngamwiraga mathina maya maingihaga uguo ri
hatu marega gututeithia nikigamwira na rimwe ni garugama nani ngerie guteithia ki aki encourage etagwo ng'ang'a wa Kamau riu ni ndagomena mutumia wake no mutumia wake ndakiriho ndakiguraga tuindo ngithie Del Monte kenderia andu tu bra uguo na tunyamuro uguo. So 1990 muthuri akindigari ndakirio Del Monte na ngigikara kuo kinya 1997 niguo ndakiumire na ndoima noguo ndakingirire siasa. Ndaingira siasa ni ndambiririe kuruta wira wa community ni tondu ni ndakoretwo ndina horo cio wa guthoma ngamenya ati wira wa community ni marutaga wira manyitanire na ni ndakiambiririe ngitua kameno kundu kwega makongeni hindi iyo ngithondeka marima mari kuu manene muno ni njui kwiyaririria muno ngithii kwa jeshi 12 battalion iri hau haitu ngithii ngimahoya magiuka tondu wira uremagwo ni mundu kwiguma naguo tondu ti waku koguo ndina kumenya ati wiki ndungiruta wira no itura riri ori ni riri andu aingi muno na wiki ndui koguo ni Ngai ukoragwo akwamurite thiini wa andu aingi kuri na mainginia kuri na madagitari kuri na andu mena umenyo muingi muno koguo mundu no tarandere ahetwo ni Ngai ungigeria kuonjorithia uguo ni wekete maundu maingi thiini wa itura riri kwa ihinda riu ria miaka 20 undu ungiorota uguo koiga iyo ndina bemwe tondu guteingirikaga niguo na ndoima kuu ni ndacokire ngithi kiganjo gutiari andu ona gutiakinyagia kura igana rimwe no ngaigana 20 uguo na ndakinya kuo hindi o twathurwo uguo ni twakorirwo twathi bururi wa Uganda ndiagikoretwo nyumite nja hindi niyo yari yakwa ya mbere na ngicemania na andu maratwara tufikifiki na gwitu ni kundu kuri anake aingi muno na riria ndokire niguo ndathire ngiambiriria ngoretwo muno ngihucisha no horo wa yuthi tondu yuthi nio makoragwo mahatiririkite muno na tugikiaria nao na ngima influence mariria aciari ao nigetha heo ciana icio ni aciari nigetha twambiririe horo wa boda aya ketambe tukinya hau nitwicoka ho thutha-ini ihinda ria twitikiria muthoni wa Hussein wa kiama kia Jubilee niguo kabisa Jubilee ni rekire nominations kana ithurano cia wamũrai na we ndunahituka ni ndinahituka no guthii na mbere na kurugama kana tuite itua rĩrĩkũ atari guthii na mbere na kurugama urenda kweherera ndirenda kweherera urarega kurugama niki ndirarega kurugama ni ndirenda orona ni tondu andu akameno ni maritie na mugambo munene na makoga ni mekwenda change na nikio njukite muthenya wa umuthi nigetha ndimacokerie ngatho tondu all over the 20 years ni matuire mathurite na makahe support tu ya guthura ona ya kuruta mawira maitura athure itura atumia anake koguo tukaruta wira as a teamwork na riu riria igakinyire ihinda riri marona ni marabatara gukorwo na change na ingikorwo ni guthii kurugama na kiama kingi after 20 years ta mundu ihokete Ngai no ndehe kabisa gatara kenia andu ni tondu Ngai ni aratwira wiganagire ni tondu maundu mothe nekikaga kwa wega niguo riu ni ukunyita baru uria urakuhotire tigiti you know ede ya Jubilee ukiria gukimunyitani kena iturugamite nake wa mbere nyambe ndimacokerie ngatho ro nao competitors yakwa for 20 years gutiri mundu wa interrupt ngiruta wira so it was a challenge for me also witikira nigetha support mundu ungi riu ri Kiambu county no ya Kiambu ri akodira hitia ina kindu ward 60 yes aige MCA Kiambu Matina Shoka o tiga hihi niana ikindo anogo maracokire ugo nitakuga kindo 90% ya MCA za Kiambu ni maraikirio jane muingi nike ugo cia nike kiratumira andu meke ugo ndui Wanjiku ni wokoragwo na itua na ni wothuranaga na ndakwishonagwo Wanjiku ndoragio ciuria tondu ni wotuheage wira na ni njukite kwanza kumwira ni wega tondu athurite miaka 100 na riu athurite miaka 20 nionete ihinda riakwa ni kinyu nani huruke
ndui ndagiuka gukwira wi nyumba huruka wajikwaragia na na wajikwa ugocirara turitu ari unike tondu niko kiri matana tungata miaka 20 tawa muthoni wa Hussein kuri matana tungata miaka 10 ne kuri mathie tamwe mona marokire maiketio nja ugocira wajikwara kire ugarekire nke Wajikuri no yaririe tondu araria na ciiko Wajiko Wajiko dararia na kanua kogo naria mahitukite mamenye Wajiko neri na muthenya ungi aroka kwaria August na ni ukirite muno ni raigwa Wajiko akiaria akirite kitaruwe kogo araria na no for me direda gutu atirere Wajiko tigoje heri araje heri ati tondu rutaga wira tondu gwitu gutiri ndungi kurera go mathine ikarite muno na yuria kwa makajira gatirere mathire uri ni kuhuruka na nigamera niwe ni wega I'm grateful for that ugo ndo akameno maragire guthura muthoni wa Hussein tondu ni atugatite miaka mingi is my assumption dikweda kugogo riku ni gutua gwakwa na direda guthi horo ri wana mbere direda guthi wa hora turakinyanirie tondu hau niho very important haria turakinyanirie miaka 20 aheage kurari na riu ni ahe mundu ngiri ni arenda kuona change thagio ukuona atia riu geke no gucokia kiu kia Wajiko ne kagekinya hau okuga atia kana ukuona atia uhoro wa ugaruruku yo munene Wajiko arekire wa gucenjia tongoria na kuhe andu eru tigiti wa Jubilee thini wa county ya Kiambu kuria mundu aheo Jubilee akoragwo tathuritwo ni direda gutwa matua macio tondu ndimoritie kira kiratumire mekio na mundu ario gwake ni arekire justice akiri hinya wake ucio na nikio ete kura na nikio mirire kwa wingi agathurani Wajiko arauga atiriri tondu no ndigithoma ndumiriri ciake na mwiroreri Wajiko haha ni mwananchi wa kawaida ti mundu turaciririra Wajiko arauga ati dana kena ni uria muramutungateire miaka yo murariku ndiri mundu ekuga na gwake tondu twina wodi 60 cio theri gwakwa ni kameno na gwakwa ni ndutite wira kinyaga cyari aginyite tondu na igigitua tamino riu twoka gukirekereria ri ndigiaga project cigano na njikite na ikarika ani njikite ni tuakite borithi kundu gutarari ni undu wa security insecurity tuthondekete mabarabara ona korwo tutikirikitie mothe na Wajiko ni arendwa aririkane twathurwo 2013 ni toria muhiki ingiraga nyumba atari undu aramenya for the first year yari ya kwamba kumenya devolution niki uthondeka maovici kogo mwaka mugima ni wathirire twambiririe wira mwaka wa keri kogo turakorwo twaruta wira 3 years yes muthoni wa Hussein uri ta mutumia mutongoria kwa hinda ria miaka 20 kuria Thika ni ugiwa atani ta mandu mari kuguo mathina uragereire kana wana gerera kana wana cemania na mono gitara atia ile tu anyinyi aria marecirie horo wa kuingira utongoria-ini ni challenge yothe ndimioyaga na njira positively tondu ugituika wacemania na mathina ukurugama hau mathina-ini macio wendago moeta challenge na nigetho rori uri ungi masovu na wira wa utongoria challenge yaguo nduyumanaga na andu tondu ni andu mararehe that challenge njira iria ikoragwo iri njega no kwaraniria na andu acio ukamenya thina uria uriho no uteti wa mutumia kama uyu ti muhuthu asa ni urituhaga muno tondu wa mbere kuma mutumia kuma kiambiriria-ini ni turi andu tumbitwo ni Ngai na ugi muingi muno no ni tucemanagia na challenge ingi nditu muno ukaonaga icio riu no winyitirire he Ngai nicio riu ndenda ucigwete challenge ya mbere ndenda kuga throughout my life in politics andu aria ni makoretwo ma supportite muno sorry to say tondu that is the truth ni goretwo ngisupportwo muno ni youth no support ya atumia kuri atumia aria angi ndikoragwo iri 100% ni koragwo ikiyumba hanini the reason ndamimenya
na ona kinyanagia hau riu ndakinya ndimimenyete no ti atiti atumia othe mata supportaga atumia aria angi no atumia no yuthi matwa gugu support magu supportaga igana kwa igana na ona kuma tene yuthi no magikoragwo makidetermine uri otongorio guthi so nio makoragwo mari aingi challenge ria gi koragwo ho ni ati ni uri uthie tukorwo nawe kuria guthia wethwo kura ni uri rumwo na arume matirumaga arume aria angi no ni marumaga atumia matirumaga arume no ni marumaga atumia tondu ngiruma mundurume mwenzako kama unia gukuruma ngudi no ni wanu madiri undu ngugwika no ngirire tondu ngigugucokeria still no ukuhura ndiramata kana ndi mutongoria iyo ni koragwo eri challenge iri enge challenge iri enge nawe cokage goka ni ya ithui yenyewe ateti matiendaine which hand tusitisapotanaga uria kwagirire tondu twathurwo ni twagirire kunyitana nigetha turute wira koguo no kugiaga na challenges thiini wa utongoria atongoria gwa atongoria no ungikorwo nduri kiri strong enough na nduri na stamina ya kuigana ndungiruta wira ucio koguo focus ya mutongoria hindi ciothe mundu ndenda kurora mwena acio marakuruma acio mataragu support yaku nene wendagwo mirute he muingi na ngoretwo ngi succeed all that long nundu wa gukorwo muingi wakwa ni tuikaraga naguo adiri mwaria muno na ndiendete manegene tondu nyendete wira wakwa ukoneka tondu hindi ria ndathire guthurwo ria mbere fiu andu manjuragio gwika atia ngamera ndiri undu ndirenda kumwirira nguthie gwika no he igite thie njuke tuike na inyi so ni mari very eager uyu roga ndari undu egutwikira ri athi okere na in fact ria ndokire I have performed mawira maria andutite kama ukoro no mandikwo ibuku ni maingi muno no ndiendaga kwigathira mawira macio hindi imwe ndari na challenge nene muno ngienda gwaka thukuru ya iritu na ria ndenda gwaka thukuru ya iritu ndahurirwo ni atongoria ngihurwo ni everybody no ni ndarugamire farm na reke njuge by that time ndari na bahati tondu twari na our president today ni wari minister witu ari kwa local government na riria ndathire ngimuhe karugano kau na ngimwirwo ria ndirenda gwika kijuria ciothe ngimwira ndirenda gwika uguo ni undu wa kairitu karia ka muthini kiria giatumaga nyende kairitu kau ka muthini ni tondu ithuĩ tuthomete na thina muno twina maimatha atigitwo ari wiki koguo twathomaga na kurimia na twarimia ithuĩ ni twakirihaga thukuru na hindi iria ciana ciathoma mwana uria twaragwo mbere ni wa kahii koguo wa kairitu ni ahinyagiririo muno na ndina itura riu rina population hiyo ni dona kare tunagakihikaga riu horo wa kuhika ndio na riu na mundu akihikitio na kenya arakiendwo mundu intelligent eto kuhikia mundu oro uguo tari na githomo no mutu gikondo na besha nini ire hena kahina hena kairetu ri ti kwenda kwa muciari no ringi no kionanga kahiri kakebega githome gagacokido na muciari ndirarega gaticokagia na muci search kuu ni kuga andu makoragwo magiciria na riu riria ndamwire ni ukire na kindeire na ngiambiriria thukuru na ni kenaga muno niyo tondu ni atuiritu tutheri etagwo Kenyatta etagwo Kenyatta thangi muno mheshimiwa wa Hussein riu ri jirari thurano cia wamurani riu githurano kio Kenyawe ni kia mweri 8 mweri wa 8 hidio niguo andu a Kiambu magatu itua ria muthia ria ni amekumatongoria miaka 5 tondu niguo kira andu mayukirugama mari independent kuri andu mayukana cia maingi iria sitarakihura mutongoria wa bururi kituo ugitara andu a Kiambu ate ruti kameno ugitara ate andu a county ya Kiambu ona thengia gwika uguo marekire ni dina mera ni mekite urua tondu riu ni itua riao nayo ni right yao gwika uguo na nikio ndoiga atiriri ona gwakinya hindi wengi no meguthurana na qualities cia mutongoria ni koragwo ikionekana andu menacio andu a Kiambu mena qualities cia atongoria na ni moi kiria marenda
hindi na marathurana ri ngwiciria Kamau hindi yo miaka 20 ndugamaga na andu na ngamahota why ni tondu ni thia ngaruta wira ndicoketio bure miaka iyo yothe ona riu marenda change ni tondu na ni ngikurire ni ndirabatara kuhuruka ngakirute wira wakwa njikire president campaign na njoke ndungate kanitha-ini tondu ona kuu no ndirabatara gutungata koguo ri tondu ni moi kiria maroraga thiini wa utongoria ri Wanjiku keyeragwo Wanjiku ni mugi na Wanjiku ni uyu ri akoragwo akienda koguo ni advice yakwa kuri andu a Kiambu number 1 ni kumera makumira ndirenda kwari uhoro wa Kiambu tondu Kiambu ni kwao na nimeku-deal nakuo ona nigiri tongagithura na githiri kiri na kura na aria maragithurwo githi matire na obligation ya guka kuhoya kura tondu na kura yakwa na ni ngaikia no riu githi kumekia ni ndirenda kumera makoimira mumire kwa wingi muno nigetha tuhuthure president witu iyo ni apili yako ingikorwo iri ya mbere iwe ngi ya keri tondu ni kihubukanio gikuo ri reke Wanjiku atue matua make nigo ndio mutu na gitua matua make ri ni ndirenda kumwira atiri arore quality cia mutu arore quality cia mutongoria athikiririe andu ni majinendie sera ciao kuri Wanjiku ni matirakihitukire nomination ona cia ngigithi matithie kuria magithiete no mu Wanjiku kiria endaga tiga ni andu marigagwo muno Wanjiku ndari kindu kingi endaga tondu Wanjiku endaga aheo services one barabara anywe mai aheo security aikare na environment ya gwika maundu make tondu ri kindu teithagia Wanjiku na kia guthura Kamau ono ngithuro muthi ndiri kindu igikuhe tondu ngigikuigirira thani ya ngima no kono hote guku facilitate wonage ngimeo yaku wega ucerage wega ukona security ciana ciaku nacio ikona ugacira kega ga guthii thukuru ningira Wanjiku athikiririe andu to ni meguka niguo wa Hussein ni kuna Wanjiku takoragwo na matanya maiguru muno kana mwihoko munene muno kurigana na uria mumuraga muiga campaign mwaga kumuhingiria agakua ngoro ni ndona Wanjiku ari na expectation ya iguru unless umweherere uthie naku no ugikarania na Wanjiku ni arikoragwo akimenya uria ureka day by day ugu andu a Kiambu marore utongoria na aria mareka campaign ma media sera ciao not mauru na matige kurumana irumi iti one hari undu umwe ingenda gucaution leaders hidiria andu mararumana na makirana ciugo itari njega makamenya twina generation iroka na generation iyo ni thirarora hidiria uraruma mundu uri ungi no karia maundu matari mama umenye ni wonia mwana waku kuhenania ni kwega na urumanaga ni dirumanaga ona ndiri daruma mundu ona muthenya ona umwe ona igirumo ona igigerwo ngero nene ona tari hindi ndacinirwo kinya gwakwa ndire Ngai no wega tondu icio ni ciathira na aria mekire uguo no ndikimoyo ngoiga ndiendaga kuruma mundu na gutiri mundu wi kameno ungioya guoko uge ni aria rumo ni gwaku gwacinirwo niki wa Hussein that is a history tutigutida tugicokera history tondu ndiri kuo no politics tondu gutangiari siasa gwakwa gutingihe agikorwo ndirahitia ri he uhoro wa thoko kuria Thika nitagwa atia madaraka gutukaga hari undu gwathire ndi ya thoko yaheire nikio gwaku gwokirwo hari undu maundu macio maga indo icio cieri ni ngurani tondu gwakwa ti thoko gwakwa ni mucii gwakwa na ndikwenda twambiririe kuhutia ironda irahona andu mahone ironda ciao na nihonie ciakwa tondu tungicoka na kuri njiraga andu hindi ria uraria maundu maingi ukiugaga ng'anie kire ri umenyage ni kuri Ngai matu-ini na Ngai ari iguru niyo kuwi weka mauna ni ajuru nigetha tuhone biu ri na tuhone ironda ici biu ri na ihone wega no horo riganire ri
Ogiuga tegoro regie ndikwenda kwaria ũhoro ũcio wa Kamau tondũ ndiwaragia ngaigua ũgĩtura ngoro yakwa tondũ thoko ĩyo nĩ ndiarata ingĩ thoko ĩyo nĩ invested a lot gũteithia andũ tũbiacara tũnini mũndũ agoka kamuhe kĩndũ ona ciakwa ihone na arĩa megũka rĩ nĩ mekũdeal nayo no amarekeire ndamuheire na ngoro theru ona mbere ya Ngai ndingĩkĩrĩra mũhĩnga ona acio macinire gwakwa tondũ matiũkaga gũcina mokaga kũnjũraga na guoko kwa Ngai gũkĩhĩtũkia ngĩhonoka na tirũgano heagwo nĩ ũndũ ndawitnessire na maitho makwa Kamau reke ironda ikĩhone rĩu wa Hussein rĩ nĩ ũraiguire ũru waga kũhĩtũka aca ndinaigua ũru orona hanini na ona supporters arĩa akwa marĩ polling station tondũ nĩ ndarĩ nyũmba ndero ndamerire onao mainũke tondũ tũ celebrate mĩaka 20 iyo hau tuthuragĩrwo tondũ rĩgĩthuragĩrwo polling station ĩmwe kuma rĩrĩa ndaingĩrire na mahe andũ angĩ time ya gũ celebrate gũtirĩ mũndũ tangĩbatara gũ celebrate ahĩtũka na ingĩrega kũiganĩra niki Kamau na andũ acio nĩ mahete wĩra mĩaka 20 andũ arĩa twathurirwo nao gũtirĩ ũrĩho ũtongoretie kinya ũmũthĩ na TV ndĩmaheaga na tikĩ ndĩmaheaga no gũka no kwĩrutĩra merutagĩra ingĩrega kũiganĩra niki Kamau igĩtongorwo ndĩ mũndũ mũru nyambĩrĩrie kũyumba ngĩethaga ciama ingĩ na nĩ ndĩrenda gwĩkĩra president campaign rĩ ndureke hinya ũcio rĩu watigara njethere Uhuru wa Kenyatta kura aya thengio mũno reke twambe tũhũmũke tũgĩcokereria nĩ ngorora ciũria iria mũtũtũmĩire thĩinĩ wa Facebook page citũ na Njoroge wa Gĩthĩnji kũrĩ mheshimiwa Muthoni wa Hussein MCA mũthure kuma itũra rĩa Kameno rĩrĩa rĩrĩ Thika Kiambu County thina mbere na kwĩrorera Inooro TV mũhecirora nĩkĩ wareherwo niĩ nĩ kama kawaida ndagĩrwo thubu wa ngũkũ na pilipili